kameme kaukamuigi tugithathaura magatheti Thacio gwa nä thaa magatigaria ndagika 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa Septemba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti nĩ ithatũ ndĩ nacio ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 unmasked RJ Pakis reke ngũtarĩrie ndeto ĩno kahora. He mũtumia Mũkenya wĩtagwo Agnes Wanjiru wĩrega kũragũrwo kũrĩa mwena wa Nyanyuki gũtuĩkaga arĩ mũkawa-inĩ na rĩa mũthia onekanĩte na athũngũ arĩa macokire kũmenyekana atĩ nĩ mbatuku kana arĩa makoragwo magĩtungata jeshi-inĩ ya kũrĩa bũrũri wa Ngeretha kwarĩ mwaka wa 2012. Mũtumia ũyũ acoka kwagwo nĩ acokire mwĩrĩ wake ũkĩonekana ibuba-inĩ rĩa maĩ ma gĩko na gwĩcoka kũmenyeka oragĩtwo nĩ mũjeci ũyũ wa Ngeretha. No hĩndĩ ĩno ndeto ici ciothe igĩũka kumbũka, jeshi ya Ngeretha nĩ macokete gũcoka kũrĩa kwao Ngeretha. Kĩũndũ gĩkĩ gĩtũire gĩkĩriga tondũ nginya rĩtwa rĩa mũjeci ũyũ gũtuĩkaga atĩ nĩwe mwĩkũĩrwo wa njũragano, rĩtwa rĩrĩ rĩtiraheanagwo. No mũthenya wa ira kĩũndũ kĩa mwanya na kĩũndũ kĩnene kĩrekĩkire, kũratuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũrecirĩrĩrio nĩwe woragire Wanjiru nĩ ũyũ ndagweta wĩtagwo RJ Pakis. Kĩhoto hihi kĩhota gũkorwo gĩkĩonekana, ĩno nĩ ndeto ĩronekaga kĩngĩthiĩ ũguo yũrĩre, maũndũ maronekaga kama marenda kũhithanio. nĩ ngũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩkaria kĩũndũ gĩa kĩeha mũno, free school funds drop to 7-year low. Ngathĩti ĩno raiga thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩnyihia mbeca cia gĩthomo gĩa bũrĩ gĩa secondary na gĩa primary. Mbeca no kũnyiha iranyiha, nĩkĩo ũraigua mathukuru maingĩ gũtirĩ ũndũ wĩkia nĩ ũrathiĩ na mbere, mathukuru maingĩ macoereire nĩ ũndũ wa mathirĩ. Mĩtaratara ĩmwe ya gĩthomo na nĩ kũrũgama ĩrũgamĩte. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ mbeca inyihĩtio igacoka thĩ harĩa ciarĩ mĩaka 7 mĩhĩtũku. Uhuru Kenyatta akiuma atigĩte capitation ya gĩthomo gĩa secondary ĩrĩ ciringi 22,244. President William Ruto anyihĩtie mbeca ici igakenya ciringi 15,000. Mbeca cia gĩthomo gĩa bũrĩ no kũnyihio iranyihio nĩ thirikari ya President William Ruto. Matanya finally nyonaga karĩ kũnina gĩthomo gĩkĩ gĩa bũrĩ gĩa thirikari, ona nĩ tũreretwo atĩ ũyũ nĩ mũrigo thirikari ĩtarahota gũkua. No kĩeha nĩ atĩ mbeca ĩno irathiĩ na mbere na gũitangwo na maũndũ marĩa mangĩ maroneka ti maũndũ ma bata mũnene. Ngathĩti ya People Daily, why Gachagua can't run for presidency. Ngathĩti nĩ ĩroiga ũrĩa warĩ deputy president Rigathi wa Gachagua ona gũtuĩka nĩanĩrĩire akoiga nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president. Maũndũ maya no gũgĩkorwo nĩ maũndũ marekwo kana nĩ maũndũ maroigwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro nĩgetha gwĩkĩra mĩaki kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa mũng'ethanĩro na mũng'ethanĩro gũkorwo mũndũ akĩhota gũcokanĩrĩria bĩthi yake. No ma nĩ atĩ Gachagua ahota gũkanarĩmwo nĩ gũkorwo akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president, kana kĩũndũ gĩa kũhagũrwo gwake gĩtirĩ kĩarĩkĩrĩra na maũndũ macio mothe magagĩcoka gũtuĩka nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Kũrĩa mũng'ethanĩro-inĩ ngwĩciria nĩ metĩkanĩirie o mũndũ atangathe nĩgetha andũ maikare mena mĩaki, na nĩgetha hihi matigacoke gũtuĩka nĩ mekũhenjwo nĩ thirikari, tondũ mangĩũka matangathe moige ũyũ nĩwe, hihi ahota gũkorwo akĩhĩtĩrwo mũno na ateng'erio. O rĩu marĩa aingĩ kĩũndũ gĩkĩ no gĩkorwo gĩkĩrema hanini. Na macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. Agnes Wanjiru, ngathĩti ĩno rĩga nĩ anyitirwo kĩa hinya na agĩcoka kũragwo mwaka wa 2012 na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gwĩkio ibuba-inĩ rĩa maĩ ma gĩko. Nĩ gũtũire kũĩkaine atĩ oragirwo nĩ mũjeci wa bũrũri wa Ngeretha, no mĩaka mĩingĩ rĩtwa rĩa mũjeci ũcio gũna kũratuĩka rĩraigĩtwo rĩrĩ thiri, na rĩmwe nginya gũkoneka ũhoro ũyũ wothe nĩ ũrenda kũhumbĩranio. Nĩ kũronekaga wega gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrendwo gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩorĩra oro ũguo. No rĩu mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno nĩ ahithũranĩtio na gũgacoka gũkarutwo warandi ya kũnyitwo gwake ĩrĩa ĩtagwo international warrant. Na reke tũrĩkĩrie ndeto ĩno wega kahora. Agnes Wanjiru otoguo ndoiga oragirwo mwaka wa 2012 akĩũragwo kana gake kairĩtu karĩ gakenge gatakinyĩtie mĩeri 5. Rĩu ũyũ nĩ mwana wĩna mĩaka 13. Hihi mwana ũyũ ona nĩ akoretwo akĩigua ũhoro wa nyina na maũndũ marĩa macokire kũmũkora, tondũ gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩario mũno nyũmba-inĩ cia mohoro. Mĩaka ĩno yothe nĩ gũkoretwo na kĩriga kĩgiĩ njũragano ĩno ya Wanjiru. Nĩ gũtuĩkaga atĩ mũjeci ũrĩa wamũragire eka ũguo nĩ acokire kũrutwo bũrũri-inĩ wa Kenya, na atĩ arutĩtwo ihenya agĩcokio kũrĩa kwao Ngeretha. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩonanagia atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩendagwo gĩkorwo gĩkĩhumbĩrwo kana kĩũrĩre oro ũguo. Mĩaka ĩno yothe nginya rĩtwa rĩa mwĩkũĩrwo ũrĩa gũcokaga gũtuĩka atĩ nĩwe woraganĩte, rĩtwa rĩrĩ rĩtũire rĩigĩtwo rĩrĩ thiri. Mũjeci arĩ ũmwe wa jeci arĩa makoragwo marĩ a Ngeretha arĩa mekagĩra mazoezi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, aya nĩo metagwo batuk, arĩa kũratuĩka tu maramũĩ tondũ nĩ aracirĩrio nĩ arĩa oĩkaine. Arĩa maramũĩ no anene hihi na aruna ake thĩinĩ wa jeshi ĩrĩa ya Ngeretha, no korwo anene a thirikari ya Ngeretha nĩ marakĩmũĩ, na hihi arĩa
tũngiuga nĩo mena ũmenyo mũno thirikari-inĩ ya bũrũri wa Kenya, no ko thirikari ya Kenya maũndũ maya mothe nĩ ĩramũĩ, no kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩraigĩtwo kĩhanĩte ta kĩhumbĩrĩtwo. No mũthenya wa ira nĩ kũrekĩkire ũndũ ũmwe mũnene na ũndũ wa bata, rĩtwa rĩake nĩ rĩracokire kũhithũranio, na rĩtwa rĩrĩ rĩrahithũranio nĩ honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Kenya, gũgĩtuĩka atĩ ũcio nĩwe ũbatiĩ gũkorwo agĩcokia ciũria ciothe ciĩgiĩ kũragwo kwa Wanjirũ. Mũndũ ũyũ aretwo Robert James Parkis, abithaa wa DCI, ũrĩa ũkoretwo maũndũ-inĩ maya ma ũthuthuria wa ndeto ĩno, no ndarenda kũgwetwo tondũ ndabatiĩ gũkorwo akĩaria na nyũmba cia mohoro. Nĩ aroiga nĩ mekete ũthuthuria mũrikĩru na nĩ makoretwo mena mĩario mĩingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na kũrĩa Ngeretha, na thutha wa gũthuthuria na kũrĩkĩria ndeto makona ũyũ ndagweta wĩtagwo James Parkis atĩ nĩwe mwĩkwĩrwo nena ciũria cia gũcokia ciĩgiĩ kũragwo kwa Wanjirũ. Ndũmĩrĩri o ta ĩno nĩ ĩrarutĩtwo nĩ abithaa wa ngathĩ ya igũrũ barũthi-inĩ wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ gĩkaringana na gũkoneka ũyũ Parkis nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkĩũrio ciũria ciĩgemaine na maũndũ maya ma njũragano igoti-inĩ. Jaji wetagwo Alexander Mũteti nake nĩ ararutire warandi ya James kũnyitwo. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩtũma anyitirwo kũrĩa Ngeretha na acoke arehwo bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha agĩthitangwo na maũndũ maya ma njũragano ya Wanjirũ. James ũyũ kũratuĩka atĩ ũragire Wanjirũ ũtukũ wa March 31 mwaka wa 2012 gũgĩũka gũkia April 1st mwaka ũcio wa 2012, na atĩ amũragĩire mũkawa-inĩ wĩtagwo Lions Court Lodge kũrĩa mwena wa Nanyuki kũrĩa Laikipia County. Amũraga nĩ acokire agĩikia mwĩrĩ wake itangi-inĩ rĩa maĩ ma gĩko, no gũtiũĩkaine kana hihi he mũndũ wamũteithĩtie gũte mwĩrĩ ũcio ivuva-inĩ. Ũrĩa kũĩkaine nĩ atĩ ũyũ nĩwe wamuthia wonetwo na Wanjirũ nĩgetha Wanjirũ acoke gũtuĩka nĩagwo na mwĩrĩ wake ũcoke ũtetwo ũkorwo ũtetwo maĩ-inĩ maya ma gĩko. Ngathĩti ĩmwe ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha o tene ta mwaka wa 2014 nĩ oigĩte atĩ abithaa ũyũ mũragani nĩ atuire oĩkaine nĩ thirikari ya Ngeretha. Nĩ ngathĩti ya Ngeretha yoigĩte ũguo. Ngathĩti ĩno ya Ngeretha nĩ oigaga abithaa ũyũ nĩ oĩkaine, ona ngathĩti ĩno nĩ oigĩte atĩ nĩ onete ndũmĩrĩri cia Facebook jecia ya Ngeretha magĩthiĩ na mbere na kwĩgana kana hihi makĩaria ndeto ici ciĩgiĩ njũragano. Koguo ũyũ nĩ mũndũ atĩ ũtũire oĩkaine nĩ thirikari ya Ngeretha, no maũndũ maya magagĩkorwo nĩ maraigĩtwo thiri. Wanjirũ agĩũka kũragwo arĩ na mĩaka 21, arutaga wĩra wa kũrama njuĩrĩ, na ngathĩti ĩno oiga Wanjirũ athiĩte mũkawa-inĩ ũyũ wa Lions Court kũrĩa mwena wa Nanyuki, na nĩ kũroneka athiĩte ikeno, na athiĩte ikeno atigĩte mwana wa mĩeri na nyũmba. Kuma hau nĩ acokire akĩagwo, no ethwo mũno gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ kuoneka ndoimĩte mũkawa-inĩ ũyũ. Koguo aingĩrire mũkawa ũyũ gũtionekanire wega akiuma, na aratake nĩ moigaga atĩ mamuonete ũtukũ ũcio mena thũngũ erĩ arĩa gwacokire kũmenyekana nĩ arĩa makoragwo makĩka mazoezi marĩ jeshi cia bũrũri wa Ngeretha. Mwĩrĩ wacokire kuonekana Juni 5 wonekanire ibuba-inĩ rĩa maĩ ma gĩko, no mwĩrĩ ũyũ ũgĩũka kuoneka tayari jeshi ya Ngeretha nĩ marĩkĩtie gũcoka kwao. Nĩ gũtuĩkaga atĩ mũjeshi ũyũ mũragani wa kũrĩa Ngeretha oraga Wanjirũ atĩ we mwenyewe nĩwe wahithũranĩtie ndeto ĩno atĩ nĩ yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya kũrĩa Ngeretha ĩtagwo Sunday Times. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarĩtio nĩ ngathĩti ĩno ya Ngeretha ya Sunday Times atĩ mũjeshi ũyũ nĩ erire anene ake eka kĩũndũ gĩkĩ kĩa kũraga Wanjirũ, nĩ erire anene ake na akĩmahithũrĩria maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte, no ndeto icio na hithũranĩirie anene ake igĩcoka kũhithanio na agĩcoka akĩrutwo bũrũri-inĩ wa Kenya agĩtwarwo kũrĩa kwao Ngeretha, maũndũ mahota gũkorwo makĩoya mwerekera mwerũ tondũ rĩtwa rĩake rĩu nĩ rĩrĩkĩtie kũhithũranio. Kũngĩ nakuo mũhũri wa biacara wĩtagwo George Wainaina rĩu nĩ ehereirio thitango cia kũraga wakiri wĩtagwo Charo Bobo. Ũguo nĩ kuga Wainaina rĩu ndarakuo na ndaratarwo ta mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno. Wainaina akĩaria thibitarĩ mũthenya wa ira nĩ aroigĩte atĩ thitango ici nĩ kĩũndũ kĩramũtangĩte mũno, na akoiga mathaa 96 marĩa araikĩtio Kenya atĩ marahanaga tarĩ kwa ngoma, aroigaga ta iherero hell, atĩ kũrahanaga ta iherero. Wainaina nĩ aroiga atĩ mũthenya ũyũ Bobo ũragirwo nĩ macemanĩtie na atĩ mũcemanio wao na ndwaninĩte ndagĩka igĩrĩ nĩ ta gũtũngana mũndũ athiĩte mĩhang'o yake. Wainaina aroiga atĩ we arĩ igoti-inĩ rĩa Milimani kĩndũ ta thaa 4, no ningĩ thaa 6:30 nĩ athire Westlands na athiaga wabici ya mũratawe gũkũ no kuma acokire kũrĩanĩra irio cia ranji, na atĩ arĩkia kũrĩa Westlands nĩ oimire na ngari yake agĩũka hakuhĩ Nairobi na ngari yake yarũgamĩte nja wa mũkawa wĩtagwo Sagret Hotel harĩa athiaga mũcemanio o ũngĩ, na haha nĩguo acokire kuona njirani yake wĩtagwo Eric Mũhĩa, na Eric Mũhĩa ũyũ njirani wake nĩo marĩ na wakiri ũyũ wĩtagwo Bobu. Hĩndĩ ĩyo atĩ nĩguo mageithanirie tu na wakiri ũyũ wĩtagwo Bobu, no ona wakiri ndaikarire hau, koguo na matiaririe mũno tondũ nĩ etĩtie taxi, na taxi ĩrĩa etĩtie nayo nĩ yakorirwo yakinya, koguo atĩ wakiri akĩingĩra taxi agĩgĩthiĩ. Wainaina atĩ we nĩ acokire kuma hau agĩthiĩ mũgũnda wake kũrĩa Gĩkambura mwena wa Ndeia. Oimire mũgũnda thaa 11 na ndagĩka 27 atĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ekĩrĩte ngari yake maguta, akaririkana rĩu mathaa macio kũringana na hĩndĩ ĩrĩa ekĩrĩte ngari maguta. Nake nĩ acokire gũkinya gwake kũrĩa Karen thaa 2:30 ũtukũ ũcio, nĩguo mũndũ ũyũ macemanĩtie nake ũyũ njirani wake wĩtagwo Mũhĩa amũhũrĩire thimũ akĩmwĩra Bob ũrĩa moima nake mũthenya nĩ oragĩtwo. Wakiri oragirwo mũthenya wa kerĩ. Wainaina nĩ aroiga atĩ
muthenya wa kana o kiumia kiuma mucii barabara-ini handu hetagwo Bogani Road ati barabara-ini handu hetagwo Bogani Road niguo acokire gucemania na ngari cia muthemba wa Subaru kana Subaru ithatu na borithi aria mathiũrũrũkĩirie ngari ya nephew yake nĩetĩte nephew yake nĩgetha macemanie koguo akorire ngari ĩno ya mũihwa wake thiũrũrũkĩirio nĩ borithi na Wainaina nĩ acokire kwĩrwo atĩ mũihwa wake nĩ ekũnyitwo no Wainaina nĩ acokire kwĩrwo amoime thutha no hĩndĩ ĩyo Wainaina egweta rĩtwa atĩ onake hau akĩnyitwo na magĩthiĩ na borithi nginyagia gwake mathiĩ gwake nĩ makorire ngari ĩngĩ mũthemba wa Peugeot 308 na gwĩcoka gũtuĩka atĩ ngari ĩno nayo nĩ kũnyitwo aroiga thĩna wacokire gũka tondũ ngari ĩno yake nĩ harĩ na ciringi mirioni 50 cash arĩ na 50 million ngari-inĩ cash aroiga kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩacokire gũcũngĩrĩria atĩ kũnyitwo gake na akoiga gũkorwo wĩna ciringi mirioni 50 ti mahĩtia aroiga ciringi icio mirioni 50 ciarĩ mbeca cia biacara tondũ akoretwo mũndũ wa biacara maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno President William Ruto nĩ ũkũririkana nĩ aracemanĩtie na arimũ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩ acokire kũhe arimũ ciĩranĩro nyingĩ na nene na thaka no ningĩ rĩu nĩ kũratuĩka atĩ ciĩranĩro ici ciahota gũkorwo nĩ rĩera ihio oro ũguo kana tuge na njĩra nguhĩ no korwo nĩ maheni tondũ ciĩranĩro iria arimũ merĩirwo kũratuĩka imwe nĩ ironeka igakinyanĩra thutha wa 2027 arimũ nĩ maheirwo ciĩranĩro nyingĩ makĩrwo ũrĩa megũkorwo makĩheo maũndũ ma promotions makĩrwo maũndũ ma medical cover yao nĩ gũgĩkorwo ĩkĩrorwo na ĩgacĩrithio makĩrwo ona nyũmba iria thirikari ĩraka nĩ megũgĩkorwo makĩheo nyũmba gĩkĩro gĩa 20% na arimũ gũkũ kwanja State House matiahutĩkaga nĩ kũrũhia hĩndĩ ĩrĩa maiguire atĩ nyũmba nĩ igũgĩkorwo ikĩheo na ikĩigwo kando irĩ ciao kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩamakenirie mũno meragĩrwo maũndũ mega maũndũ mathaka nao makahũra hĩtangwa no anyitĩte mĩrũ nĩ mahuhĩte mũtũrirũ na magacoka makera arimũ no gũkorwo ciĩranĩro ici mũrerĩirwo gũkũ nĩ kĩũndũ oro ũguo kĩa mĩario ĩtarĩ na mũthingi no ũkorwo nĩ rũhuho oro ũguo mĩario ĩrĩa yaragio hĩndĩ ya gĩciaca reke ngũtarĩrie thaa ici ũguo nĩ tuge nĩ ihinda rĩa kambĩini na kambĩini nĩ ciambĩrĩirie maũndũ mothe mararĩrĩrio nĩ either one term kana maũndũ ma two term President William Ruto nĩ arageria ũrĩa mũno egũgĩkorwo akĩona tamu ĩno ya kerĩ na maũndũ maya nĩ maroneka magĩthiĩ na mbere kũndũ guothe bũrũri-inĩ hĩndĩ ya kambĩini gũtirĩ ũndũ ũtoigagwo mũteti agĩetha gĩtĩ hĩndĩ ya kambĩini nĩ akwĩragĩra kĩũndũ kĩrĩa gĩothe areciria nĩ ũrenda kũigua hĩndĩ ya kambĩini akenya ũririkane nĩ meragĩrwo nginya ikenero andũ aingĩ nĩ ũndũ wa maheni maya nĩ maheagwo ikeno cia maratathi ona makona tayari nĩ makinyire ikerero makererwo maũndũ maingĩ mũno maũndũ manene maũndũ mathaka ataramu nĩguo maroiga haha arimũ kĩndũ gĩothe merĩirwo na kĩndũ gĩkĩ gĩacoka kuoneka atĩ gĩgakorwo gĩgĩkĩka thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027 ataramu maroiga kĩu ti kĩndũ kĩngĩrwo nĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa maheni nĩ ikeno cia maratathi nĩ arimũ marabangwo President William Ruto ririkane acoka tamu ya kerĩ to mũhaka gũkorwo atĩ nĩ akahingia maũndũ marĩa erĩire arimũ na ningĩ angĩkĩaga gũcoka tamu ya kerĩ ndangĩhingia maũndũ marĩa erĩire arimũ arĩ nja wa wabici koguo angĩgĩkorwo arimũ nĩ marerĩrwo maũndũ macio mabatiĩ gũkorwo makĩrĩrwo ma ihinda rĩrĩ no maũndũ marĩa mangĩoneka maratambũrũka nginya maũndũ macio no makorwo matarĩ mama nĩ harĩa heragwo kwĩrĩrwo ti kũnengerwo no mũno kĩĩranĩro kĩa mũteti wĩ thĩinĩ wa kambĩini gĩkĩ nĩ kĩũndũ maita maingĩ gĩkorwo gĩ kĩa maheni ti kĩũndũ kĩngĩrwo atĩ no mũhaka kĩhinge ririkana ona maũndũ marĩa President William Ruto erĩire andũ mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa thagĩte kĩa president hakuhĩ mothe matirĩ mahingio thimũ cia bũrĩ andũ nĩ meragwo nĩ makahũra thimũ cia bũrĩ na nginya andũ nĩ meragwo atĩ nĩ magakorwo mena mĩtũngi ya ngathi makagũraga ciringi itakinyĩte 500 akenya mahũraga rũhĩ ũguo arimũ mahũraga koguo ũguo arimũ marahũraga rũhĩ kũrĩa State House akenya mwaka wa 2022 ona ũguo mahũraga rũhĩ no nginya mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa merĩirwo matirĩ monekana akenya nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ no mareterera ngathi ĩno merĩtwo ya ciringi 300 kumbe maya mothe marĩ maũndũ ma kambĩini kĩarĩ kĩũndũ gĩa kũhinga akenya maitho munyitite mi ũmwe thĩinĩ wa sector ya gĩthomo nĩ aroiga ũrĩa president oigĩte atĩ nĩ gũkorwo akĩongerera mbeca cia capitation no ririkane gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩ mũgarũ mũno na arimũ nĩ ta matamenyire haha makĩbangwo atĩ president ũnyihĩtie capitation president ũkoretwo akĩnyihia mbeca cia gĩthomo no ũrera arimũ atĩ nĩ ngũciongerera no mũthenya wa ũmũthĩ egĩtĩ-inĩ ndaroiga nja aroiga gĩtĩ-inĩ nĩwe ũkoretwo agĩcinyihia no nĩ arera arimũ atĩ ihinda rĩgũka nĩ ngũkorwo ngĩongerera no mũno gĩkĩ ona nĩ kĩĩranĩro kĩroneka atĩ gĩgoka mwaka-inĩ wa 2027 na kĩũndũ gĩothe ndaiga kĩroka thutha wa 2027 gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩkorwo gĩtarĩ kĩama president no oigĩte ũhoro wa CBA ĩrĩa arimũ
mabati gukorwo maundu mao makirorwo na muno maundu ma mishara na president akiuga ati CBA arimu iriikaragirwo thi thutha wa miaka iri kana miaka itatu thaa icio gwithiaga miaka ino uguo akiuga miaka ino ni miingi muno uguo na njira nguhi president eraga arimu ati mariongagirwo mishara thutha wa kindu miaka iri no tayari uririkane arimu mena CBA iri irathie kimurutio nginyagia mwaka wa 2029 ni kuga maundu maya ni magakorwo nginya makirite mwaka wa githurano ho president ni ariti horo wa insurance ya arimu akoiga iria iho ina utingiaru na ona president akiuga ati mubango uria wiho ni kugacirithia insurance ya arimu no ririkane ona president akiaria maundu maya mubango uria wi haha ni wa gutwara arimu rungu rwa SHA maya ni maundu makoretwo makigwetwo ni andu aria makoretwo marugamirire sector no ya githomo oho arimu ni meritwo ati 20% ya nyumba cia githirikari ni ciao haha kwanja niho arimu mahurire ruhi hakuhi njara ikahuke maigwa nyumba 20% ya nyumba igukorwo iri ciao mahurire ruhi rwega muno no expert wa githomo witagwo Dr. Manyasa aroria arimu ndema ni mwerirwo 20% ya nyumba ciothe cia githirikari ni tuge niguo ni mugukiheo 20% ni kege kugiria nurses ni kege kugiria borithi ni kege kugiria aruti aria angi a wira a githirikari onao metie nyumba ta ici na metie gikiro gia 20% karimu kario mangigicoka gutuika ni okay gutingicoka gutuika ati arimu nio marutaga wira wa bata gukira borithi koguo no mwaka borithi makirwo gikiro ta kiu aria angi na nurses nao metie kiruta kiu koguo maundu maya mothe no magikorwo ni maundu matari ma tondu maundu maya mangigicikinyanira ati aruti othe a wira ni makirirwo gikiro ta gike gia 20% kia nyumba ici cia raithi ni kuga mubango ucio no waga gukinyanira no na angigikorwo ni ma arimu ni mabati gugikorwo makinio nyumba ici mwaka wa 2027 utana kinya tondu mwaka ucio wakinya maundu ma kambeni ni maundu mangi tofauti koguo ataramu maroiga maundu maingi arimu marerirwo maya maratumaga mahure hitagwa no iko ni maundu matagekeka na muno giko ni maundu meritwo ati magekeka thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027 Vatican Homes maragwetera project yao njega nane na kure muna wa Naikuru ino ni project iri rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru ni mugunda wi kuria baru ku barabara-ini ino nene ya Nairobi guthie Naikuru hakuhi na Kingdom City iri rako ni kilomita 19 kuma Nakuru CBD guku ni kundu kwega muno kundu kwina mai mega mai matheru barabara magathondeka wega kwina maundu maria mothe ungienda makorwo me hakuhi na gwaku na guku marakwenderia broti cia nuthu kuota na eka ngima eka urenderio 6.5 nuthu ukenderio 3.4 million nayo kuota ukenderio million imwe turuma mugwanja ni wega warie na Vatican Homes tondu gaka ni kaundu mogeko mwina karieko urihe mbeca ici kahora na ihinda ria mieri 5 horo makiria hura thimu namba ni 0707156813 We're not one thing, we're many. Hustlers morning, dreamers are lunch. By 3 p.m. tushakuwa meme lords. Ndio giza ikiingia, content inashika. We move fast tukichange lanes. Ndio kesho ikuwe soft life, leo tunaingia grind mode. But no matter the mood, bank tunahitaji nenye na switch na sisi. Enye iko ready where we are and ready when we are. In our pockets, on our time, na speed yetu. One built not just to keep up, but to move with you in every mode. So, uko mode gani? Download the new KCB mobile app and switch on your mode today. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Simir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for. This concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this new honokia na ritwa riaku na udeithure na hinya waku ndakwama thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa na nie ni ndikurutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku niguo gwikira mwathani wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *377#. Aya ni dakoro dagweta doiga ihinda ria miaka 16 Safaricom Business makoretwo mari muruna waku na mutirithia maundu-ini maku ma biashara. Maundu ma biashara ni makoretwo matari mahuthu no ni marahuthahuthio ni kambuni ya Safaricom kwitokera utungata uyu wa Safaricom Business. Wena Safaricom Business wene ugwikorwo kihuthira technology ya mwanya nigetha ukorwo gikinyukia ikinya makihuthira utungata uyu biashara yaku ni igukura tondu ni unihotaga gwamukira motungata ta ma cyber security, maundu ma secure connectivity, maundu ma cloud services, M-Pesa for Business kiundu giteithiririe muno marihi ma biashara na maundu mangi maingi nginya maundu ma training. Safaricom
muruna waku maundu-ini maku megie biashara. nĩ thinacara na ndagĩka 51 mathaa ũkimenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Mũrutwo we ũrĩkĩtie form 4 angĩkorwo no wende gũtuĩka professional maũndũ-inĩ ma ũrigitani. Jordan College of Technology nĩ ĩiyũkĩtio nĩ rũhonge rwa CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ mathomo gũkinyanĩra. Ũkothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na ingĩ nyingĩ. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kuri 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution. tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ole tugacokereria maria me ngathĩti-inĩ ngĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maria me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Thirikari ya President William Ruto nĩ ĩkombete makĩria ma ciringi tiririoni 3 gũtarĩ kũrũmĩrĩra watho kahinda-inĩ ka mĩaka 3 nĩ kũringana na mũtaaramu wa maũndũ ma fraud ũrĩa mbere wanahithũrwo nĩ icanjama cia ũici mũnene honge-inĩ cia gĩthirikari. Aroiga atĩ thirikari ya President William Ruto ĩkombete 3.3 trillion gũtarĩ mũtaratara wa kĩwatho. Mũtaaramu ũyũ etagwo Bernard Muchere nĩ certified fraud examiner na nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra kũrĩa Treasury arutĩte wĩra makĩria ma mĩaka 40. Aroiga warora mbeca iria ikombetwo na project iria thirikari ya Kenya Kwanza iroiga atĩ ĩkĩrĩire maũndũ macio merĩ matiratwarana. Mbeca iria ikombetwo na project iria kũratuĩka irarutwo nĩ thirikari maũndũ macio merĩ matiratwarana. Muchere nĩ aroiga atĩ harĩ ciringi tiririoni 4.2 iria President William Ruto akombete, ciothe akombete 4.2 trillion iria kũratuĩka ikombetwo gũtarĩ kũrũmĩrĩra mũtaratara wa watho nĩ ndoiga nĩ 3.3 trillion. Koguo harĩ mbeca iria ciothe President William Ruto akombete ciringi tiririoni 4.2 atĩ no ciringi birioni 958 ikorwo ironeka kana iroretio maũndũ-inĩ megiĩ maendeleo. No thengia wa ngombo ririkane President William Ruto no akoretwo akĩrogota mbeca cia magoti ya Kenya mararĩha magoti gũkĩra ũrĩa manarĩha mbere, na kahinda-inĩ ka mĩaka 3 President William Ruto nĩ arogotete 6.7 trillion. Ici nĩcio mbeca iria irogotetwo na magoti kahinda-inĩ ka mĩaka 3. Nĩ kuuga atĩ mĩaka-inĩ 3 President William Ruto watananĩria magoti, na nĩ ndoiga magoti nĩ 6.7 trillion, ũcoke ũtaranĩrie na ngombo, na nĩ ndoiga ngombo nĩ mbeca itanyihĩire ciringi tiririoni 4.2. Nĩ kuuga kahinda-inĩ ka mĩaka 3 President William Ruto ena ciringi tiririoni 10.9 cia gũkinyanĩria mĩbango ya thirikari yake, 10.9 trillion. Ciringi tiririoni makĩria ma 10 nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ici nĩ mbeca ibatiĩ kuoneka, nĩ mbeca ibatiĩ gũkorwo ikĩiguĩka, nĩ mbeca ibatiĩ gũkorwo ikĩhutĩka, nĩ mbeca ingĩroneka guothe bũrũri-inĩ. Ici nĩ mbeca ũngĩka maũndũ matarĩ moneka, mbeca ingĩaka mabarabara nginyagia kũrĩa icagi-inĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ wa Kenya gũkorwo kwĩna mabarabara. Ona tũtingĩraria ũhoro wa mathĩna ta marĩa tũragweta maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo, twĩna mbeca ta ici. Tũtingĩraria ũhoro wa thukuru cia ndoro kana ciana gũkorwo igĩthomera rungu rwa mĩtĩ, ciringi makĩria ma tiririoni 10.9 trillion. Kũratuĩka ona ũngĩhũthĩra ciringi birioni 1 ro mũthenya, mbeca ici no ninire thutha wa mĩaka 30. Muchere nĩkĩo aroria mbeca ta ici inathiĩ kũ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũroneka wĩkĩene kũrĩa macinani. Na ndũkoige ũhoro wa nyũmba cia raithi, tondũ nyũmba cia raithi irakwo na igoti special rĩrĩa Akenya marengagwo hĩndĩ ĩrĩa mararĩhwo mĩcara. O Mũkenya nĩararengwo kĩũndũ gĩkĩ kĩa nyũmba cia raithi, koguo nyũmba cia raithi gĩkĩ nĩ kĩũndũ tofauti. Tũraria ũhoro wa mbeca irogotetwo maũndũ marĩa mangĩ, tũraria ũhoro wa mbeca cia mathirĩ. Muchere aroria mbeca ciĩkũ, tondũ president nĩ akoretwo na ciringi makĩria ma 10.9 trillion cia gũkinyanĩria mibango yake ya gĩthirikari. Ngathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno. No ririkana Vatican Homes mena project prime kũrĩa mwena wa Naikuru. Ĩno nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Mũgũnda wĩ harĩa Mbarũkũ, na nĩ ndakwĩra maũndũ mothe gũkũ nĩ mega. Kwĩna maĩ matheru ma kũnyua gũkũ ũrenderio nuthu quarter na ĩka ĩmwe, ĩka 6.5, nuthu 3.4 na quarter 1.7 million. Na bei ĩno no ũkĩrĩhe kahora kahora na mĩeri 5. Namba ya thimũ 0707156813. Rĩu nĩ mahinda tũratarĩrĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria ithurano nini. Kwĩna kũndũ gũbatiĩ gũkorwo gwĩka ithurano nini. Ici nĩ ithurano igakorwo igĩkwo Novemba 27. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrambĩrĩria gũtaratara mahinda maya, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ciama cia gĩũteti ibatiĩ gũkorwo ikĩneana marĩtwa ma arĩa megũthiĩ nominations, na ciuge date iria igakorwo igĩkithia nominations. Nĩ primaries cia ciama. Arĩa marenda kũrũgama matarĩ na ciama, arĩa metagwo independent, nao mabatiĩ gũkorwo makĩneana marĩtwa na marũri mao kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩtwa ma arĩa megũkorwo magĩthiĩ nominations nĩ megũcoka macabithio nĩ kamĩtĩ ya IEBC, na mabatiĩ gũkorwo magĩcabithio thikũ 7 itathirĩte.
Mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa MP nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrĩha nomination fee ya ciringi 20,000, MCA 5,000, Senate 50,000. Marĩtwa ma agents namo mabatiĩ gũkorwo makĩneanwo kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC Novemba 11. Ihinda official rĩa campaign rĩkambĩrĩria October 8 nginyagia Novemba 24. Gĩthurano gĩkĩ ngathĩti-inĩ gatandĩrio nĩ kĩa bata mũno tondũ nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩruta mbica ya ũrĩa maũndũ magakorwo mahana mwaka-inĩ wa 2027. Mbica ĩkuma wega na gĩthurano gĩkĩ kĩnini kũrĩa gũtanyĩtwo thandĩ nene mũno nĩ kũrĩa mwena wa Mbere North na kũrĩa mwena wa Marava ĩkoragwo kũrĩa Kakamega. Marava UDA nĩ ĩremetwo nĩ kũgĩa na ũiguano wa arĩa marenda gĩtĩ marendwo makorwo makĩtiganĩra nĩgetha o mwakorwo akĩrũgama kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩremete na nominations cia Marava nĩ cia mũthenya wa Jumamothi. Ona mũng'ethanĩro gũkũ Marava ona ndũrĩ ũretĩkanĩria kana ũkũrũgamia mũndũ ũmwe ũnyitanĩire kana hihi ũkĩama nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrũgamia. Gũkũ DAPK ĩrarũgamia mũndũ wĩtagwo Seth Panyako, nayo DCP na mũndũ ũretwo Edgar Busiega. ODM nĩ yugĩte ndĩkarũgamia kũrĩa mũndũ mwena wa Marava magakorwo makĩnyitĩrĩra mũndũ wa kĩama kĩa UDA. Banisa UDA na mũndũ ũretwo Alim ũyũ nĩ mũndũ wa nyina na MP ũrĩa wakuire wetagwo Kulu Hassan. DCP nayo ĩna mũndũ ũretwo Adan Mohamed Magarini. DCP nĩ ĩgakorwo ĩkĩng'ethanĩra na kĩama kĩa ODM. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu mbeca cia thirikari iria thirikari iheaga mũrutwo cia gĩthomo gĩa bũrĩ, mbeca ici nĩ kũnyihio iranyihio, mbeca ici igakinya ciringi 15,614 harĩ o mũrutwo. Uhuru Kenyatta akiuma mũrutwo aheagwo ciringi 22,244 nĩ kuga atĩ mbeca cia thukuru nĩ icoketio thĩ nĩ President William Ruto nginyagia o harĩa ciarĩ mwaka wa 2018. Uhuru waingĩra nĩwe wongereire mbeca ici, nĩ kuononete atĩ mbeca ciarĩ thĩ agĩciongerera, no nake President William Ruto nĩ gũcitahia citahĩtie igacoka thĩ harĩa ciarĩ mĩaka 7 mĩhĩtũku. Tayari kwĩna mathĩna maingĩ mũno mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, ona nĩ kũratuĩka mbeca cia tamu ĩno itirĩ iratũmwo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka kĩna moimĩrĩra manene mũno. Andũ aingĩ no makorwo makĩremwo nĩ gĩthomo. Ririkana gĩthomo gĩkĩ gĩa bũrĩ gĩũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma gũtuĩka atĩ athĩni nĩ maritũhagĩrwo nĩ gũtwara ciana ciao thukuru. Kũngĩ naguo nakuo mũgomo mũnene wa arutani a university ũrorete gũkorwo kĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mĩario kũharagana. Aya no marenda kũgoma makiuga atĩ nĩ magĩte kũgĩa na ũiguano na mĩcara yao matirarĩhwo ta ũrĩa kwarĩ na ũiguano wa mbere. Kwĩna guoya atĩ mathomo mahota gũkorwo magĩtharara o rĩrĩ university. Nginyie hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩguo kũrĩ na nĩ ndakorwo ndagweta ndoiga Safaricom nĩ mũruna